Wĩ mwega mwĩroreri wakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩna thayũ. O rĩngĩ ndĩrenda gũkũnyita ũgeni nĩgetha twĩrute kiugo kĩa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ciugo igĩrĩ, kwĩrĩgĩrĩra na gũtanya. Na gĩthũngũ kwĩrĩgĩrĩra nĩ hope nakuo gũtanya nĩ wish. Maita maingĩ andũ nĩ meciragia atĩ nĩ kwĩrĩgĩrĩra merĩgĩrĩire o hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũtanya matanyĩte. Ngũrani ya ciugo icio igĩrĩ nĩ kĩĩ? Tũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma, thĩinĩ wa chapter 5 na mũhari wa 5, Paũlũ arauga kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũkoragwo nakĩo gĩtitũconoraga, tondũ wendo wa Ngai nĩ ũrĩkĩtie gwĩkĩrwo meciria-inĩ maitũ nĩ Roho Mũtheru. Ndĩrenda ngũtarĩrie ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra, nĩgetha mahinda marĩa mothe ũrĩkoragwo ũkiuga nĩ wĩrĩgĩrĩire ũndũ, ũgakoragwo wĩna ũma waguo. Kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kĩrĩ mũthingi. Kĩĩrĩgĩrĩro to gũikara ũguo ũgecirĩria maũndũ nĩ mekwagĩra, kana ũkagĩa na mwĩhoko atĩ hihi thĩna ũrĩa wĩnaguo nĩ ũgũthira, kana maũndũ marĩa ũragerera nĩ mekũgarũrũka. Kĩĩrĩgĩrĩro nĩ gĩkoragwo na mũthingi, na nĩgetha hihi ũhote gũtaũkwo na njĩra hũthũ rĩ, mũrĩmi ona kũngĩgĩa na ng'aragu nene, kana hihi ona age irio cia kũrĩa, nĩ akoragwo ena kĩĩrĩgĩrĩro, gĩtũmi nĩ tondũ nĩ harĩ kĩndũ arĩkĩtie kũhura tĩri-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ amenyaga no ihinda rĩkũhĩtũka, na hihi mbura yure na no arĩgetha na thĩna wake no ũrĩthira. No ndangĩikara thĩ oro ũguo tũhũ augage nĩ arehoka ng'aragu nĩ ĩgũthira kana hihi nĩ gũkũgĩa na bũthi hatarĩ kĩndũ aikĩtie tĩri-inĩ. Kũu gwĩtagwo gũtanya na nĩkuo na gĩthũngũ fate. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, no kwagĩre kana no kwage kwagĩra. Mũthũngũ augaga you are under the mercies of fate. Maũndũ no mathiĩ direction oro yothe, no magĩrĩre kana no mathũke. Na rĩu andũ aingĩ rĩrĩa mareciria nĩ kwĩrĩgĩrĩra merĩgĩrĩire, makoragwo tu maikarĩte o matanya-inĩ. Metagwo mbarĩ ya matanya. Matũraga na mwĩhoko ũtarĩ na mũthingi. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra rĩ, umanaga na gũkorwo he gĩko gĩkĩkĩte, kĩrĩa thutha wa ihinda na rĩrĩa kĩrĩgimara kana gĩkinyanĩre, kĩrĩrehe maciaro marĩa merĩgĩrĩirwo. Paũlũ akauga atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ arĩkĩtie kũhura wendo wake meciria-inĩ kana ngoro-inĩ citũ na ũndũ wa Roho Mũtheru-rĩ, rĩu no tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na tũkorwo twĩna ũma atĩ gĩtingĩtũconora. No kũngĩkinya hatirĩ ũndũ Ngai ekĩte, tũtingĩkorwo twĩna ũma atĩ maũndũ marĩa merĩgagĩrĩrwo nĩ marĩhinga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania 11, hau mũhari wa kĩanjĩrĩria, Paũlũ kana mwandĩki wa ibuku akĩaria ũhoro wa wĩtĩkio akauga atĩrĩrĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgagĩrĩrwo nĩ ma ma. Wĩtĩkio ti kwĩyũmia. Wĩtĩkio ti kũng'athia na gwĩciria atĩ maũndũ nĩ mekũgarũrũka oro ũguo. Wĩtĩkio nĩ gĩko gĩkĩkĩte kĩrĩa kĩmenyithanagia atĩ nĩma maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo meho na nĩ mekũhinga. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi arĩkia kũhura mbegũ yake tĩri-inĩ, ndakoragwo na nganja atĩ he ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ona kũngĩkinya na maitho ma mwĩrĩ ndonaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rungu rwa tĩri, nĩ akoragwo erĩgĩrĩire atĩ no akagetha mũthenya ũmwe. Mũrĩmi ndehang'agia na kũmenya ũrĩa mbembe ĩkũraga, ona ndamenyaga kũrĩa mbura yuraga, yumaga, no nĩ akoragwo ena ũma, tondũ we nĩ akinyũkirie ikinya rĩrĩa rĩmũbatiĩ, akĩrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ akagetha. Mwĩroreri wakwa, nĩ ngwenda ũnyite ũhoro ũcio, nĩgetha ndũgacoke kwĩrĩgagĩrĩra maũndũ hatarĩ, tondũ mwĩhoko ũtahingaga nĩ ũturagia ngoro. Na hĩndĩ ciothe ũngĩtũra wĩrĩgagĩrĩra maũndũ na gũtirĩ ikinya ũkinyũkĩtie, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe makahinga. Ũgũtũra wĩ wa mbarĩ ya matanya. Kuma ũmũthĩ, ngwenda gũkwarĩria kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wathoma na wona ikinya rĩrĩa maandĩko marakwĩra ũkinyũkie, warĩkinyũkia rĩhanaga tarĩ mbegũ wahura tĩri-inĩ. Ũgagĩikara ũĩ atĩrĩrĩ, ona korwo ta mũndũ waga kũmenya ũrĩa Ngai areka, kana hihi wage gũtaũkwo ũrĩa maũndũ mekũgarũrũka, no ũikare wĩna ũma wa atĩ maũndũ no mekũgarũrũka na no mekwagĩra, tondũ nĩ harĩ ũndũ wĩkĩte, nĩ harĩ mbegũ ũhurĩte tĩri-inĩ. No itanya rĩkoragwo rĩrĩ empty. Itanya rĩtirĩ mũthingi, itanya rĩtirĩ mbegũ, na nĩkĩo rĩtingĩmera rĩtuĩke kĩndũ. No rĩagĩrĩre na no rĩage. Ũndũ ũcio ndũrĩ guoko-inĩ gwaku, no kĩĩrĩgĩrĩro gĩtitũconoraga. Ngai akũrathime.